Kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, sekta ya ũgendi nĩyo yahutirio hanene kuona thabarĩ cia ndege nĩ ciakanjirwo, nayo mĩkawa ĩkĩhingwo, na mawatho mangĩ ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ makĩgathĩkwo, marĩa macokire kuonjia sekta ĩno. Nĩ ũndũ watũmire ene mĩkawa magarũrĩre mũbango wa biacara ciao nĩguo ciĩtirie mahinda maya na mũtũrĩre rungu rwa mũtuthũko wa COVID-19. Kahinda kau tũkoretwo tũtarĩ na andũ maraikara marumu maitũ, nĩ twagĩire na andũ kaunti ya Kiambu na angĩ megũka magatũ support na mĩcemanio. Kaunti ya Embu, namba ya agendi arĩa maceraga rũnyanjara-inĩ rwa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya mũhuro ĩthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũrũ Daniel Gĩtaũ akiuga matũire mehokete arutwo no thabarĩ ici nĩ ciarũgamirio. Ũngĩaiyũria nyamũ ta njogu nĩ nyamũ ĩtarĩ nyonekio handũ hothe. No ũngĩũka Mwea National Reserve, ciana citũ nĩ ikuona nyamũ icio. Nĩ ikuhota kuona nyamũ mĩthemba yothe ĩrĩa ĩ Mwea na nginya mĩthemba ya nyoni ĩrĩa arĩ mĩingĩ mũno matarĩ mona. Kuoguo no twende moke. Gĩtaũ augĩte atĩ rũnyanjara rũrũ rũrĩa rũrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Embu no rũkoretwo rũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri ta wagi wa barabara njega hamwe na wagi wa kũndũ nyamũ cia gĩthaka cingĩona maĩ matheru ũndũ ũmwe na aguĩmi. Njogu iria twĩnacio Mwea nĩ nyingĩ mũno kũringana na area ĩrĩa twĩnayo Mwea, tondũ Mwea ũguo ndoiga nĩ 42 square kilometers, na kũringana na census njogu iria twĩnacio mũthĩ ũyũ twĩna njogu 156. Njogu icio itingĩ supportwo nĩ ecosystem ya Mwea Reserve peke yake. Ũguo nĩaugĩte mena mĩbango ya kũnyihanyihia njogu na njĩra ya gũcithamĩria kũndũ kũngĩ, amu cikoretwo cikĩagagia aikari kumana na wagi wa irio rũnyanjara-inĩ rũrũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu nayo nĩ ĩtambũrĩte nyũmba iria ciaikaragwo nĩ president wa mbere Jomo Kenyatta arĩ mwarimũ marĩ na Biũ wa Koinange ta igucĩrĩrio cia agendi. Nĩtũkoretwo tũgĩcimap na tũkĩrora nĩkĩ andũ mangĩũka kwĩonera kana experience. Ikundi iria citũire cigitĩrĩte imwe cia igucĩrĩrio ici iratanya kũgunĩka makĩria na marĩhi ma agendi na cikona tarĩ mweke mwega wa kũngania mbeca cia gũthondeka kũndũ kwega gwa kũiga ũtonga ũyũ wa rũgano rwa bũrũri ũrĩa ũngĩonekana na ihenya. Kanyamũ karĩa onekaga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na arĩa magĩkĩandĩkwo nĩ gũgĩikaria nyũmba ici. Namba ya kerĩ nĩ gĩkuĩte rũgano rwega rwa gũtũma njiarwa na njiarwa ikĩmenye nĩ kũrĩ wĩra warutagwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere onao mangĩgĩkĩra bũrũri. Twake museum nĩgetha tũhote kũrehe material cia history ya bũrũri ũyũ, material cia mũgĩkũyũ iria hũthagĩra na maũndũ ma mũthemba ũcio. Hamwe na macio, onjoria maroria thirikari ĩtambie kĩgĩna kĩa gwĩkũria kĩrĩa kĩarutĩtwo kũmahũra njeki, ũndũ ũmwe na kweheria magoti ngũrani marĩa marĩhagio anyiti itemi sekta-inĩ ĩno ya ũgendi. Nyũmba ĩno nĩyo yaikaragwo nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri arĩ ta mwarimũ gũkũ Gĩthũngũri, na nĩ ĩmwe ya igucĩrĩrio 87 iria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩigĩte keheri-inĩ na ĩragathĩrĩria ituĩke kĩgucĩrĩrio kĩa agendi gũkũ kaunti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.